gũthũkangia dawa na indo ingĩ cia ũrigiti nĩruo KEMSA rũria thirikari cia kaunti irĩhe thirĩ wa bilioni 2.7. Mũtongoria wa Amerika gũkũmithia gĩko gĩa kũragwo gwa ciana 19 na arutani erĩ me thĩinĩ wa thukuru. Gatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wi iroreire ino ni ceceni ya Inooro TV ciandite wega thaa 7 maya ni mathaa ma miaraho mathaa ma kumenyithia maria tukuhariririe njira Ken wa kura. Igoti itogeru ni kana ni rihitithitie muikariri giti na memba 12 aria maramurirwo ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta guthikiriria mateta maria mucirithania wa igoti itogeru Juma Chitembwe ashukeirwo rĩrĩkithia-inĩ rĩa gũtigithio wĩra mucirithania munene Martha Koome augĩte nĩ mwĩhoko wake atĩ ndudu ĩno nĩ kũruta wĩra ũrĩa yathĩrĩirwo na kũheana mendekithia ta ũrĩa yathĩtwo nĩ gatiba. Riboti ĩno harĩirio nĩ Macewadia wa Mũrĩithi. Kurumirira riboti na mendekithia ma komishoni ya ucirithania ikienda mucirithania wa igoti itogeru Juma Chitembwe atigithio wira gukirikana ni akoretwo no butheri muru wa wabici uduma na kugiritanio na cieko cia ungumania. Igoti itogeru ni rĩbĩtithĩtie muikariri giti na memba 12 arĩa mathĩrĩirwo kuthuthuria na kuthikiriria mateta marĩa macukeirwo Chitembwe na kubeana maumirira. I, Nzioki wa Makau, having been appointed under Article 168(5)(b) of the Constitution of Kenya as a member of the tribunal to consider the petition for the removal from office of Said Juma Chitembwe, Judge of the High Court of Kenya. By virtue of this appointment, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. Ndudu ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mucirithania Mũmbi Ngugi ikioya mibeto yugĩte nĩ kũruta wĩra ũrĩa yathĩrĩirwo nĩ president na gatiba itekwegemana mwena o wothe na thutha-inĩ ĩbeane maumĩrĩra mayo. I undertake and I know that my members undertake with me that we will obey the oath that we have taken, that we will do our duty as members of the tribunal without fear or favor or ill will, and in a manner that will bring honor both to the judiciary and to our country. Gatagati-inĩ karĩa mebĩtithĩtio nĩ wakiri Kĩrago Kimani, Edward Nyang'au, Joseph Gitonga, Zioka wa Makau, Abdi Aroni, Jackson Ndung'u, James Ocheng, Jasper Bioki na Sara Yamo. The oath which you have taken today should guide you in your work, and according to that oath you must not depart from the law. The oath also requires you to serve this country to the best of your abilities, and bearing in mind the enormous responsibility that is placed upon you. Kũngĩtuĩka ndudu ĩno nĩ gwĩtĩkanĩria Chitembwe atigithio wĩra arĩ na thikũ 10 gũcokia cira ũyũ riko igoti-inĩ itogeru kuregana na itua rĩrĩ. Ibinda-inĩ rĩrĩ cira ũyũ ũrathikĩrĩrio, Chitembwe egũkorwo akĩamũkĩra mũcara nuthu. Na rĩu itua rĩa kana mucirithania Juma Chitembwe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiga wĩra rĩrĩ moko-inĩ ma amemba a 12 arĩa mamũrĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta nĩguo kũthuthuria na kinyi kana maũndũ marĩa acukeirwo nĩ mama. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ igoti-inĩ itogeru kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Odi ya wa mumwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maũrĩtwo mũrigo wa kuoha thabarĩ magĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani thutha wa Governor Anne Mũmbi wa Igũrũ kũmahingũrĩra thibitarĩ nini ya Umoja. Andũ 4,500 kuma matũra ma Ng'ang'a, Umoja na Bingo nĩo maratanywo kũgunĩka na thibitarĩ ĩno ĩrĩa Governor wa Igũrũ augĩte nĩ kuongererwo rũhonge rwa maternity oro hamwe na wodi ya arũme na atumia nĩguo ĩkorwo ĩrĩ gĩkĩro kĩa level 3. Yes, DJ. Ishera-inĩ rĩake wodi-inĩ ya Wamumu, Governor Anne wa Igũrũ arugũrĩtie thibitarĩ ũyũ wa Umoja na itanya rĩa gũkinyĩria aikari motungata ma ũrigiti matũra-inĩ, kuona mbere ĩyo marohaga thabarĩ tanyihĩire kilomita 5 nĩguo gũkinya kũrĩa kũrĩ na thibitarĩ. Tũtũrĩte na thĩna mũno
andu tangirinya maturite mahurunjukite mathia thibitari o ciagine aria angi magathie thiva aria angi okuria mutithi no kwambirio muthi gavana witu ni atuhingurira thibitari. Ona gutuika waki wa thibitari no niwoete ihinda ni imwe ya tabarira iria gavana wa iguru arauga agitira wathanini wake akiuga kioneki giake ni kumiandandura ikinye gikiro kia level 3. Dawa netwekira ciekuo dagitari na nurse na laboratory technician mekuo na netwarudia na atongoria aya anyu ni undu kiwanja kiu ni kinene na icagi ici cito ni nyingi. Twauga budget ino turahitukia mweri uyu uroka June tugwikira mbeca cia gwaka maternity niguo thibitari yo expand ethie level 3 na to maternity turenda tumekire ethie level 3 kwoguo nituo kuongerera nginya wadigire male and female ya inpatient. Mubango-ini wake wa kugacirithia motungata ma urigiti kuri muingi wa Kirinyaga Waiguru augite ni yekireire guthondeka thibitari kuma matura-ini o nginyagia thibitari nene ya Kiruguya iria riu ikinyite gikiro kia level 5. Thibitari ya Kembimbi na Kirinyaga ni irakwo oro riu irarutwo level 3 ithie level 4. Turaka cia gorofa na ni ciambiriirie kwoguo ta thibitari ino ya mwena uyu ni undu wa population ya wa mumu tuga na ithu tumerute health center level 2 tumetware level 3 hamwe na kuhingura thibitari. Waiguru no aheanite mifrethi ya gutambiria aikari mai ma kunywa micii-ini thiini wa mumu ward niguo gwikitwo projects iria nyingi muno the last 2 years. Gavana Waiguru uri ratetera giturwa giake na kiama kia UDA ni anyororetie ang'ethaniri yake akiuga methe ndungi wa kumuhura naguo no ti utungata wa muingi wa Kirinyaga tondu wira uria arutite ni uroneka. Ngiribotera Inooro TV reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Honge cia ugitiri cia kaunti ya Kirinyaga ni irutite mukana kuri ateti aria mangikorwo na mibango ya guthoga thayu hindi ya mishamanio ya kabeini ya githurano kuria merito uri ukunyitikana au korwo gitacukirio makinya maruru ma watho. Munini wa commissioner wa Kirinyaga ya gatagati Daniel Ndege augite gukinyiria riu nyanake ithathatu iria ciera guthoga mishamanio kana mushamanio wa munini wa Raila Odinga Martha Wangari wa Karua hindi icera riake kaunti niyo ni irikitie gwikio muno na igakinyio mbere ya igoti. Kate Muthoni en ripoti ino. 21 giki no gikundi kimwe kia afitha au gitiria kaunti ya Kirinyaga aria mehaririirie gutigira thayu ni wagacira mahinda mothe kaunti-ini na makiri ihinda-ini riri githurano kinene gitigaritie mweri umwe tu na thiku 16 niguo gitafanio. Munini wa commissioner wa Kirinyaga ya gatagati augite gutire hindi thirikari ingikara uguo na kuhinga maitho riria andu amwe marageria guthararia thayu na urumwe wa muingi kuria heanite muhiano wa gikundi kia nyanake kiria kianyitirwo gikigeria guthararia mushamanio wa mathakaru wa kiumia kihituku. Na vile tunapoongea kuna vijana 6 tulikamata na wamestakiwa kotini kwa kufuruga amani pia na kufanya kitu inaitwa hooliganism. Na mimi nataka kuambia wazazi waende nyumbani wakiambia watoto yao kwamba serikali sio kitu ya kurusa mawe. Mundu wothe aretie giti ekiapeo kanya gakwendia sera ciake gakuga maundu make atekugiririo na ateutumira mikora ya guthukia mushamanio wake. Kuringana na Ndege watho no nginya urumirirwo toria kwagirire na koguo mundu o wothe uri kunyitikana kigeria gucugira ngui kana kurekereria miario ya rumena agukorwo agitacukirio makinya ma watho orio. Unaonanga serikali ikibeba mawe kweli? Inabebanga nini? Inabeba bunduki. Kwa hivyo ile kitendo ilifanyika juzi iwe ya kwanza na ya nini mwisho. Yeyote yule atatubutu makao yake itakuwa ni huko kwa jera. Mubunge wa gicigo giki munene wa Mbugu nake augite gutire mundu wagirire guthoga thayu wa muingi ni undu wa uteti amugithurano gigoka na githire. Mundu ndagatume guns guthukia mushamanio uria ungi no andu mamenya atiriri kwi watho
we uratumwo ri umenyere kwiwa watho wona ite kobuthika uru ri thirikari kuoya makinya magi kuoya makinya na thirikari na protect mission wa mundu wothe okuri ori kiama kiri ori korwo mihang'o ino ya gutigirira thayu nuragacira yukite thiku nini tu thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Karanja Gibisho kuria honge cia ugitiri gutacukia makinya ma gucarania na aria othe mangigeria guthoga thayu wa muingi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Ruhonge ruria rugamagirira endia a dawa guku bururi-ini ruroria a Kenya matige kugura dawa matari andikire ni marigitari. Ruhonge ruru ruroiga a Kenya aingi ni marerigita micini na gucungiriria kurwara makiria na hindi o iyo dawa imwe igakorwo ikihuthirwo uria gutagirire. Ni kuria muingi witu we ukorwo we makini muno ugithie kuhuthira dawa ici no ukorwo ukigeria kurura na kuria ciuria dawa ino irahuthirwo atia na kindu gya kere ni kumakania tiga kuigua na waigua homa uria urarwarite uria no warwara homa na no waigua mugongo wa tura nondu ni werirwo dawa na ni atithitie nyina wa ng'ania ni ukugira aca thie kwi ndagitari rekia guthime aguthikiririe na ahote kuoya history yaku nigetha ahote gukune dawa iria yagirire na ugima waku wa mwiri nigu tucoke tumenye ati dawa ngurani o dawa no korwo na dawa imwe no ikuruta wira kuri andu eri ngura ikuruta wira kuri andu eri ngurani na ithuĩ twĩ ta Pharmaceutical Society of Kenya nituroria na nitwithiĩte na mbere tugithomithagia nginya ndagĩtarĩ aitwa dawa tukimoragia mahote ku make sure ni mahudumia mũrwaru na kĩndũ gĩtagwo medication therapy management. Na tugithie na mbere hari county ciothe 47 county 10 nocio irikitie kuriha mathire maria mari namo na ruhonge rwa wendia wa dawa na indo cia urigitani rwa KEMSA gutigirira mathibitari matinaga indo ici ruhonge ruru nirwambiririe mihang'o ya kungania mbeca ciao kuma kuri thirikari cia county iria itarihite mihang'o iria iratabanio kurumirira mogaruku maria makoretwo magikwo ruhonge-ini ruu. Ruhonge rwa wendia wa dawa na indo cia urigitani rwa KEMSA ni rwaniriire ruri mutaratara-ini wa kurandura na kungania mbeca ciao iria iri na thirikari cia county. No county cia Kilifi, Nakuru, Laikipia, Nyeri, Meru, West Pokot, Turkana, Kisii na Makueni itikuhutio ni undu uyu thutha wa gukorwo ni marihite mathire maria mari namo undu uria urateithiriirie thire wa county ici kugwa kuma ciringi bilioni 3.9 nginyagia ciringi bilioni 2.7. Hari thiri uyu wa ciringi bilioni 2.7 ruhonge ruru rutanyite ni rukwamba kungania mbeca itanyihiire milioni 500 niguo mahote kuheana motungata makinyaniru mahinda-ini maya. Kuringana na ndumiriri ino iria erekereirio ni murugamiriri munene wa KEMSA Terry Ramathani ni ati ruhonge ruru ruri na thire wa ciringi bilioni 2 cia andu aria mamatwaragira indo mbeca iria maratanya ni makurikia guciriha na niguo gutikagie no nyihu wa dawa ona indo itiganite cia urigitani thibitari-ini cia muingi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Thirikari ya Nyandarua ni ruguritie mubango wa kugacirithia maria maturigicĩirie na uhandi wa miti uria uratanywo gukinyanirio kwa ihinda ria miaka 10. Mubango uyu uruguritio tauni-ini ya Olkarau rungu rwa unyitaniri na ruhonge rwa kuramata mititu KFS gikundi gitari gia githirikari kia WWF na ikundi cia andu kiumbe iria irũmbũyanagia na umenyereri wa maria maturigicĩirie. Hindi ya mihang'o ino atongoria matiganite maugite Nyandarua niyo kaunti ya mbere kuruguria mubango ta uyu na kumigathiriria ni undu wa ikinya riri. We have just launched the Nyandarua County Forest Landscape Restoration Strategy 2021 to 2030, and it's basically informed by the national process of the national strategy of forest landscape restoration 2021 to 2025, and which will go then up to 2030. I want to appreciate the county government for taking the bold move to be able to achieve this big milestone of having the first strategy to deliver forest landscape restoration in the country. As WWF Kenya, we are pleased to have supported the county. Kuria miti milioni 10 hemeka 10 thiini wa kaunti ya Nyandarua na ntuko twina
twina document ino twaranchio mothe twina munene wa mititu thiini wa Kenya no Chief Conservator wa Forest Mr. Kamau urare muratwa Nyandarua County na tuteithĩtie muno guthondeka document ino mena minister wake na PS wake guthondeka document ino Nyandarua County no ya mbere guthondeka document ino na ino igututeithia ta governor wa Nyandarua County kuona ati ni twahanda miti milioni 10 he miaka 10 iria eguka. Governor Francis Kimemia na murugamiri wa ruhonge rwa KFS Julius Kimani maugite gicigo giki nikio kiandikithĩtie gicunjĩ kinene kia mititu na miti gikĩringithanio na kaunti iria ingĩ ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie gũkinyanirio kwa mũbango ũyũ. As a nation, we cannot work alone. We need this commitment to be delivered by each of the counties. And we are happy as the national government, as the Kenya Forest Service, to have also been able to go around all the counties to be able to create awareness and engage with the county government on the need to develop these strategies and also more so integrate them within their county integrated development plan. Ngatho nyingi muno hari aikari Nyandarua County kuri youth, kuri atumia, kuri athuri, twenda youth matongorie maradio wa guthondeka mititu thiini wa county na tumedhere mbegu tumedhere migunda ya mangihota kuhanda sa youth ya matari mawira ino twikene wira mangi ko makiruta kuhanda miti ne gukorwo gituteithia muno ithu twita community na thirikari uria tugukorwo tukiruta wira wa miti ire tukoragwo tukihanda no menyeri wayo makiria muno miti ni guthira irathira no tutie na mai. For example ni tuona riwa riria rite climate of change korwo ni preserve areas water towers ithima iria iri migunda-ini ya andu wa conserve ithima icio shortages iria twinayo ya mai tutingire nayo. Kuma mwaka-ini wa 2018 kaunti ya Nyandarua niyongereire gicunjĩ kia mititu kumana na wikiri wa mibango ya uhandi wa miti kuria bururi utanyaga gukinyeria gicunjĩ gĩa 10% kia mutitu. No Gavana Kimemia ni arateta akiuga muingi wa Nyandarua ndugunikaga ni tabarĩra cia mai maria maumaga kaunti-ini yo ta Kisumu na Konoike na makahuthika icigo-ini ingi cia bururi ta Nairobi na Naikuru. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Aikari a itura ria Kapturo gicigo-ini kia Baringo ya Rugongo maraikarana haho thutha wa ekinaĩ gutharĩkĩra itura rĩrĩ na mararatha mutumia urathie na mbere na kumukira motungata ma ũrigitani. Athoni wanjihia na riboti ino. Naomi Rotuno arathie na mbere na kuhonia nguraro cia rithathi igĩrĩ iria arahurirwo ni ekinaĩ ari gwake muciĩ itura-inĩ ria Kapturo Baringo ya Rugongo. Kuringana na aikari itura rĩrĩ rirakoretwo riahorera thutha wa cibũ na arutwo kũragwo na mahiũ ma aikari kũiywo na rĩu gĩko gĩkĩ kĩa muthenya wa ira nĩkĩmacokeirie hahu. Sublocation ya Kapturo yenye jana wakora walishambulia, mbuzi hakuna, ng'ombe hakuna, labda ni kuku peke yake. Watoto walikuwa nyumbani wakifua nguo, wakafamiwa tu na kupika risasi na kupika kwa risasi, wakapika mkuu wa kulia na mkono wa kulia. Jana unaona sasa kama kimefika kiwango ambacho mama anapikwa risasi, watu wanafahamiwa kwa mashamba sao ambapo hawana sasa mifuko. Mifugo zilienda juzi, ng'ombe zilienda 43 lakini haijarudi mpaka sasa. Naona thengia wa cukuru iria ciahingĩtwo kũhingũrwo aikari marauga ciahota kũhingwo rĩngĩ tondu ugitiri waga no guthama meguthama ta uri utwikite mutugo. Kapturo Primary School ilifunguliwa chuzi kidogo, lakini kwa sababu sasa watu wamehama, sijui kama hii shule itaendelea. Vile unapojipanga kwa mambo ya uchaguzi, sitani kama mambo ya uchaguzi itaenda mzuri kwa huko, sababu wananchi hawatapata nafasi ya kupiga kura, sababu wanaanza sasa kuhama. Watoto sai hatujui watoto wangu wadogo wako wapi. Wawili. Mimi niko na moja hapa na mama sai wako hospitali, wametibiwa jana na bado hajajulikana sai itakuaje. Riu aikari marenda thirikari ihike kugacirithia ugitiri niguo ekinaĩ aya matigacũngĩrĩrie ngero ya ikuũ. Kwani tuko injekani, tuko Kenyakani, mtu unauliwa, mali yake inachukuliwa na wako viongozi wako, kila kitu kimeumana.
Sijui tutafanya namna gani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Borithi gĩtarũ-inĩ gĩa Texas bũrũri-inĩ wa Amerika nĩmabĩkĩte ũthuthuria wao thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 18 kũrathana kũraga arutwo 19 na arutani erĩ thukuru-inĩ wao wa Robs Elementary Texas thutha wake kũgeria kũng'ethanĩra na maabitha a borithi mwĩkũĩrwo nĩ araikirio akĩrĩtio hinya na kũrathwo. Windows Wangoi nĩaratarĩria. Gukirite kĩeha thukuru-inĩ wa Robs Elementary Texas ya mũhuro bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wa mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 18 kũingĩra thukuru ũcio na mũcinga na kũraga arutwo 19 na arutani erĩ. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ gavana wa Texas Greg Abbott yugĩte mwanake ũcio ũrĩa nĩ mũrutwo aingĩrire thukuru ũcio na mũcinga na gũtabania ngero ĩyo atarĩ na ũteithio wa mũndũ na gũtekũmenyeka gĩtũmi. I can confirm right now that we have several injuries, adults and students, and we do have some deaths. Mwanake ũcio acokire kũng'ethanĩra na maabitha a borithi arĩa mekinyirie kũgacĩrithia ũgitĩri no mamũkĩria hinya na kũmũraga. The suspect is deceased at this point. DPS is assisting with the investigation. Riboti ya ndũgamano ĩno ĩkinyire kũrĩ aciari kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria ũndũ ũrĩa ũgũthũrire aciari thukuru-inĩ ũcio amwe magĩtigwo na kĩmako gĩa kũrwo nĩ ciana ciao. Hard to see what happened today here as a grandma. Yeah, it is very hard. I can't imagine going through that with one of my grandkids. My heart is broken for the parents here in Uvalde. President wa Amerika Joe Biden ni atongoretie bũrũri gũcakaya ikuũ icio akiuga no nginyagia bũrũri ũcio warĩre mĩtaratara ya kũnyitia mawatho ma ũhũthĩri wa mĩcinga. The idea that an 18-year-old kid can walk into a gun store and buy 2 assault weapons is just wrong. We have to make it clear to every elected official in this country. It's time to act. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere arutwo kũhũthĩra mĩcinga ũrũ bũrũri-inĩ ũyũ amu thikũ 10 hetũku mũrutwo ũngĩ nĩ arathire na kũraga andũ 10 marĩ supermarket mũciĩ-inĩ wa New York. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windows Wangoi. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga atongoretie mbũtũ yake kuha mũingĩ wa gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri na anjĩrĩirie na kũrĩa mwena wa Vihiga. Odinga anjĩrĩirie na mũcemanio wa gũtũngana na atongoria a gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kĩa Hamisi mbere ya gũtwara kambĩini ciake matũra-inĩ ngũrani. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ reke tũthiĩ mwena ũcio tũthikĩrĩrie mĩario. Mama yule amesema ati akina mama wafinye usiku peke yake lakini mchana wafanye kazi. Hatuwezi kufinya usiku na tena na mchana vile vile. Nakubaliana na yeye. Sasa viongozi wameongea, tuliamua ya kwamba kabla hatujaenda kule kwenye mhadhara kuongea na watu huko barabarani, tuketi chini na viongozi wa Vihiga watuelezee sisi shida ya Vihiga. Sasa mimi nimepima joto hapa. Kuna mradi zingine ambazo zimetajwa hapa. Kwa mfano kuna Kaimosi University Charter ya kuinua Kaimosi College iwe full university. Na rais aje hapa alete charter, sio? Nataka kuambia nyinyi kwamba kabla Uhuru hajatoka kwa ofisi atakuja hapa kupeana charter. Alafu kuna kiwanda yacha iko ile granite, ile juu ya granite ambaye ni mzuri sana na tumia kwa upande wa ujenzi. Na ziko hapa, imeshafanywa feasibility study na kila kitu, imebaki tu kuja kuleta investor, sio? Hiyo vile vile itamalizika hapa kwa Uhuru hajatoka. Tulileta hiyo manake walikuwa wameshafanya tender. Kama unamwambia hata tender imekuwa iko awarded. Huyo investor atakuja hapa. Sawa? Alafu mambo ya maji. Vihiga Cluster Water Project funded by the Belgian government. Hiyo Belgiji umejenga imekwisha, lakini ile fereji ya kusambaza hapa Vihiga ndio bado haijafanyika. Sio?
na naambiwa ilikuwa ni shilingi milioni 200 peke yake, na watu wa Vihiga wanapata maji, sio? Vile vile hiyo Uhuru siku ile atakuja kupeana chata huko, hiyo mambo vile itafanyika. Sinawezekana. Alafu nasema mmechapeana ardhi ya kujenga ile campus ya School of Government hapa Western. Nasema ati ardhi iko tayari, imebaki tu kujenga hiyo, sio? Sasa hiyo kama Uhuru hajafanya, mimi nitafanya. Sawa sawa? Na barabara meongea juu yake, kufanya tamaki, Regi, Chabakali, Musire, Bukanga na Busia Road na kadhalika. Haya yote nijua mambo ya barabara ni yangu mimi. Mimi najua kazi ya barabara, sio? Tutafanya hata hiyo, si hiyo peke yake, tutafanya zingine zote. Alafu mwingine Ebunangwe Technical Training College ambayo nasema imekuwa approved by Ministry of Education for construction and opening. Sema nothing has been done to date. Hiyo vile vile tuangalia. Misho KMTC campus Mbali is still pending despite land having been provided. Funding is what is lacking. Sio? Yote tutaangalia. Lakini tutaangalia zingine zote, hata wengine ambayo mjataji hapa. Maana yake nimesema tunaanza kitu inaitwa mapinduzi au ukombozi wa tatu wa taifa letu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ilikuwa dhidi ya sana. In the interest of time, mutanikumbaji twende haraka sana. Hapa kuna regional commissioner before I speak. Jitekeria tobe tume mweno cio tobe tomukero hanini tugicokereria tore mage maiki.